maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie inoro hwainĩ. Arutwo 5 a thukuru wa airĩtu wa Friends B gũkua mũtino-inĩ wa barabara. The leaders of the majority and minority coalitions in the houses to consult and present to the speakers a harmonized version of the proposed motion for placement before the Houses of Parliament at the earliest available opportunity. Gĩikaro gĩa kũbanga mũtaratara wa mĩario ya thayũ mbunge gũtabania aramithi ya kiumia gĩkĩ. Watu 10 tulipata tarehe 9 and then wakaanza kuongezeka mpaka tukafika visa 38. Oho eri ajera ya thika gũkoma thibitarĩ thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema. Na rũhonge rwa KTDA kũria arĩmi mahĩmbĩrio ũrĩmi wa macani ma orthodox tondũ marĩ na ũguni makĩria. Cokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithia mohoro marĩa mothe mahanĩkĩte ũmũthĩ kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ cirorete kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwainĩ. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũni na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Kĩama kĩa atũri a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩkũmithĩtie mũtugo ũrĩa ũranyita thing'a bũrũri-inĩ wa andũ kũhithũkĩra mĩgũnda yene, gĩkiuga ndũgamano cia mĩgũnda bũrũri-inĩ no nĩ ũgwati ũtangĩtirio wona watuthũka. Rĩu kĩama kĩu kĩrenda ateti matige gũcogera andũ kwĩgwatĩra mĩgũnda yene, gĩkĩenda atongoria kũhĩtũkĩra mbunge makinyanĩrie mendekithia ma commission ya ũma, kĩhoto na ũiguano megiĩ kĩhoto kĩa mĩgũnda. Harun Njoroge wa Maina no atũhingũrĩra mohoro maitũ hwainĩ ũyũ na riboti ĩno. Mweri-inĩ ũmwe rĩu mĩgũnda ya Northlands Ruiru, Moi, Dabi na Dabibi na Ivasha, mũgũnda wa Makongo wa Rea Vipingo Kilifi na mĩgũnda ya kambuni cia gũkũria macani cia nja wa bũrũri ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ cia Bomet na Kericho ĩkoretwo ĩhithũkĩirwo nĩ nyanake, igathũkangia indo na kwĩgwatĩra icunjĩ cia mĩgũnda ĩyo na kwanjĩrĩria ona gwaka, mũtugo ũrĩa ũkũmithĩtio nĩ kĩama kĩa atũri a mĩgũnda bũrũri-inĩ. Our attention is drawn to the continuing invasion of private property taking place in different parts of the country. We note with concern that these criminal acts seem to be on the rise and little or no action is taken by the authorities to bring these incidences to a stop. Kĩama gĩkĩ gĩkinyĩrĩirie o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo na mũgũnda bũrũri-inĩ na ũrĩa wĩgwatĩire tĩri mũgarũ wa watho abatie gũtacũkĩrio makinya ma watho no ti ũthũkangia na ũhithũkĩri wa mĩgũnda ũrĩa maugĩte ũraterebwo nĩ ateti. The institution demands that politicians stop using land as a weapon to do politics. Land is politically sensitive and a mix of issues relating to access to land and politics is a dangerous mix. Handũ ha gũcogera nyanake ithũkangie mĩgũnda yene, atũri a mĩgũnda marenda ateti kũhĩtũkĩra mbunge makinyanĩrie riboti ya commission ya ũma, kĩhoto na wohanĩri ĩrĩa yombirwo thutha wa mbara cia mwaka wa 2008 ĩrĩa yaugire mbara icio nĩ ciakĩrĩirio makĩria nĩ Akenya aingĩ gũkorwo matarĩ ona gwa gũikara, ĩkĩendekithia ũgai wa mĩgũnda bũrũri-inĩ ũmũrĩkwo kerĩ. We also appeal to security agencies to expeditiously investigate the invasions of property with a view of preferring charges for individuals found culpable. Ataramu aya a mĩgũnda maugĩte wona bũrũri waga gwĩcũrania ũkinyanĩria wa kĩhoto gĩa tĩri kũrĩ ũgwati ũrĩ mbere na ciĩko iria ironeka nĩ gakara ka mwaki ũngĩgera bũrũri ngero ĩtarĩ onwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
So kira riboti ĩgiĩ mĩario ya iguano ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mawatho na mĩtaratara ya mĩario ya iguano gĩgatabania mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ na gĩkarehe hamwe ũtongoria wa mbunge ya bũrũri na ya Senate na arũgamĩrĩri thirikari na amũng'ethanĩro thĩinĩ wa mĩario ĩno. Mwena wa mũng'ethanĩro ũnyitarĩire atĩ mĩario ĩno no nginyagia ĩtabanĩrio thĩinĩ na nja wa mbunge. Rĩrĩ President William Ruto anyitĩrĩire atĩ egũtacũkia makinya mothe gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ndũnatirũka mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrarĩkĩrĩra na ũthũkangia na kũrikia bũrũri wagagu-inĩ wa ũteti. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na mũrunawe wa Senate Emerson Kingi nĩo mahorohetie kĩrĩa kĩrerĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ nditimũrano gatagatĩ ka mwena wa arĩa aingĩ na arĩa nini na itua rĩao rĩa kũhũndũra rĩendekithia rĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa rĩa kwenda mbunge ĩhĩtũkie kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro rĩrĩa rĩraraga mawatho na mĩtaratara ya ũtungata wa kamĩtĩ ĩno ĩrĩa kiraga ndereti ya gũthũrima mawatho ma ithurano nera rĩtabanĩrio rungu rwa bunge. The leaders of the majority and minority coalitions in the houses to consult and present to the speakers a harmonized version of the proposed motion for placement before the Houses of Parliament at the earliest available opportunity. This shall set the stage for the commencement of the bipartisan engagements in Parliament. Be measured in what we say and what we do. Because, Honorable Speaker, the only thing that we have that we must value in this country is the peace and tranquility we enjoy. As long as the Kenya Kwanza coalition demonstrates utmost good faith, demonstrates political will, and comes forward with open hands and open hearts, we are going to engage. But any slightest indication of lack of good faith or lack of goodwill, we shall go back to the people. Riu mũtongoria wa rĩngĩ nĩandĩkĩire karani wa mbunge ya bũrũri Samuel Njoroge irũa rĩa kwenda amethere kũndũ gwa gũtabania gĩikaro gĩa gũthugunda mawatho na mĩtaratara ya ũtungata wa kamĩtĩ ya ũiguano. Mũcemanio ũyũ ũgatabanio mũthenya wa aramithi thaa 5 cia kĩroko no karehe hamwe Kimani Ichung'wa, mũrunawe mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot, mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi, mũrunawe mbunge-inĩ ya Senate Stewart Madzayo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũiguano mwena wa mũng'ethanĩro Otiende Omolo na mũmbunge wa kamĩtĩ ĩno kuma mwena wa thirikari George Murugara. Mwena wa mũng'ethanĩro ũnyitĩrĩire atĩ no nginya mĩario ĩno ĩtabanĩrio thĩinĩ na nja wa mbunge, ũndũ ũrĩa ũng'ethanĩirwo naguo nĩ atongoria amwe a thirikari, ona gũtuĩka President William Ruto anyitĩrĩire atĩ nĩehotorete gwĩka ũrĩa angĩhota gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ndũnarika wagagu-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro. Kenya Kwanza cannot dictate to us what we cannot bring to the table. We remain committed to an extra parliamentary dialogue that is honest, transparent, meaningful, and bipartisan in conception and execution. Our members of parliament in both houses shall not be party to any other process. Kama kumuita Raila Odinga my brother, ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike. Mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother. Gatagatĩ ka ndereti ĩno yothe ngwatanĩro ya Azimio nyitĩrĩire atĩ no ĩhũndũke mĩrũrũngano-inĩ aithĩramu marĩkia mũhingo wa thigũkũ ya Ramadhan mũthenya wa kiumia, ĩndĩ atongoria amwe thirikari-inĩ manyitĩrĩire atĩ ihinda rĩa gwĩtĩkĩra moimĩrĩra ma gĩthurano nĩ rĩkinyu na mũng'ethanĩro wagĩrĩire kũhe thirikari rĩera rĩa kũruta wĩra nĩguo ũrute wĩra wa kũrũnga kũrĩa gũtarakinyanĩria matanya ma Akenya. So hata wakituambia ati wanangojea Ramadhani ishe, sasa ungetuheshimu siku ya kwanza. The first day this maandamano started was the
first 2 days of the holy month of Ramadan. Thirikari na mung'ethaniro igithie na mbere na kwambikanira mirugamo miruru iguru ria miario ya uiguano. Mwihoko wa Akenya ni ati muthiaini matiguthararirio ihumo ciao cia umatho kana thayo uhaguranio. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Oho eri njera-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu makomete thibitari-ini munene wa Thika riri angi mugwanja maigitwo keheri kurumirira mututhuko wa murimu wa kuharwo gatema njera-ini iyo. Murimu uyu watuthukire ciumia igiri hituku thutha wa mwohwo umwe gutwarwo njera-ini iyo kuma igoti-ini ria Thika na murimu uyu ukiambiriria kugwatanio. Oho agiana aria mari igoti-ini ria Ruiru ono marerekana gukinyo njera-ini ya Thika mari na dalili cia murimu uyu. Na namba ya marwarite gukinya riu ya oho ni 38. Ripoti iria tuhareirio ni Mwangi wa Maina. Mubuge wa Thika Liz Ng'ang'a ikinyitie njera-ini nene ya Thika gutwara uteithio wa itangi ria mai na kunyitana na rugamiriri wa njera ino mihango-ini ya kuhurana na murimu wa kuharwo gatema uria uthinitie oho aria mari guku kwa ihinda ria ciumia igiri riu. The index patient ambaye alikuwa na hii ugonjwa aliingizwa hapa tarehe 4 kutoka kotini CMC Kakoti. So tumekuwa tukiwa na a rise in infections. Kukawa na watu 10 tulipata tarehe 9 and then wakaanza kuongezeka mpaka tukafika visa 38. So far tumeweza kucontain and as we speak right now wamekuwa less than 10. Oho kedani omaramukira urigiti hinda-ini riri eri makomete thibitari-ini munene wa Thika riri mugwanja maigitwo keheri-ini njera-ini iyo ya Thika. Mihango ya gutigirira murimu uyu ndunatamba makiria ni yareirwo oho othe makeheo njanjo ya kurigiriria murimu uyu. Wote saa hii wako stable. Kuna wawili wako admitted county referral pale Thika level 5 na kuna wale wamebaki hapa wako 7. All of them are stable. Only one active case ambayo alikuwa maybe ameendesha leo asubuhi, lakini pia madaktari wanamhudumia. Madaktari guku ni mahotete kuruta wira wao na namba ni thiukite gwagwite muno riu andu aria arwaru ni andu 9 na no aria arwaru makiria bado aria mahinyiririo bado muno andu 3. Urugamiriri wa njera ino urauga murimu uyu urehetwo ni oho aria matumitwo kuma magoti-ini ma Ruiru na Thika indi ndumanite na oho aria mari njera-ini iyo. Mubunge wa Thika augite oho othe hamwe na ageni aria maracera njera-ini iyo no muhaka mathimwo matanaheo rutha rwa kuingira. Tujue kwamba hii ugonjwa haikuanzia hapa ndani. Ugonjwa umetoka katika koti zile za kiraia, especially koti ya Ruiru. Imetuletea cases karibu 4 mfululizo. Siku ya kwanza siku moja wameingia 4 wote wako na cases za kolera. Ukiangalia kwa mama hawakuwa nazo, lakini pia hiyo siku yenye hawa waliingia 4 walikuja na mama mmoja pia akiwa na kesi ya kolera. Thirikari ya kaunti ya Kiambu iranyitana na madagitari a ruhonge rwa njera kuheana urigiti. Riri thirikari iyo iranire gutigirira gutire hindi njera ya Thika ikoga mai maiganu ma kunyua na mahuthiro mangi. Kama Kenya Prison Service tumejaribu pia kuemploy madaktari, nurses, clinical officers, laboratory medical officers, so that kando ya ile mambo ambayo county inafanya pia sisi tunakuwa na uniformed officers ambao for example kesi kama hii wakati inatendeka hata kama ni usiku, komanda wa hapa anaruhusa ya kuita askari wake ambao pia ni madaktari, wanakuja wana intervene haraka. Kitu kama cholera ni kitu ambao unataka uintervene haraka. Ukiambiwa kitu kama hii imetendeka umeanza kuhara, usingoje paka county wakuja asubuhi. Ivita thirikari ya county government nitukugeria kwaria na kambuni itu ya mai tumere no nginya gukuka mai gutire story ya mai guku nya turikie horo wa murimu. Koguo ivita county government ya Kiambu wirwa connect nigetha gukorwo mai gutinde maraga guku ndo wa murimu ucio. Njera ya Thika ni onene kaunti-ini ya Kiambu na oho matumagwo kuma magoti-ini matiganite thutha wa gutwirwo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu irathie na mbere na kunyitana na madagitari a ruhonge rwa njera kuheana motungata ma urigiti utigirira murimu ucio ndunatherema makiria. Handu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
Othiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro hwaine no gukinyiria hau tukinyite. Tukwamba tuikire ona twacokereria twina riboti makiria. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deeds na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirira ithano kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni ciringi 280 ukigura kahora na cash ni ciringi 260. Kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ika25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti ciringi shirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria tucerero iru Town BD House gorofa ya gatatu kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Tikafagara. Wira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturetane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngima na sofaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Aina gimeno no ikalile muno we. Wena gakane kanini ogerera gima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care. Nitwagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio ni wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Tucokereria tukumenyithia uhoro wigie urimi. Tugithie na mbere arimi a macani ni morite kurima macani maria mangimahe magetha ma kuigana o undu umwe na umithio. Ruhonge rwa kuromata urimi na wendio wa macani KTDA rugite macani muthemba wa orthodox ni marendeka na njira nene thoko-ini cia mabũrũri ma nanja na arimi mangikirira hari urimi wamo no magunike makiria toria Mase Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Put only to the boat.
Mucemanio wa arimi a macani uria utabaneirio Embu ni urugamiriri wa rubonge rwa kuramata urimi na wendia wa macani KTDA rugite ni rwanjitie mitaratara ya kubariria ithei na arimi kwanjiriria urimi wa macani ma orthodox amu thoko yamo ni andandukite thoko-ini ya mabururi ma nanja. Turageria kwegera macini citu cia macani metagwo orthodox maria mathondekagwo na njira ya kubirwo to twina demand nyingi muno ya macani tugithi na mbere. Bindi ya giikaro giki arimi ni maririkanitio ati igicunje kia 95 barigana kia macani maria marimagwo mendagio mabururi manja na no gicunje kia 5 tu barigana kibuthagirwo guku bururi-ini. Kwina grade ya orthodox iria ina demand muno thokori na grade ya orthodox ni ngurani na yumaga manjani rwa mama kawaida tukethaga maria tukethaga kwa matinangagua makavinywa kabisa nginya magakorwa ni magamutu, but orthodox ino ni kwa ikoragwa igikarwa kana kurorwa igitiwa ivana kamururi na iyo niyo grade iria ina demand muno thiini wa mapururi monthe manja na niyo twirigirite gukora tukiambiriria kuthia kavinda kaiva kuvi. KTDA yugite mogaruruku maria koretwo igitabania ni magutigirira murimi ni ateithika na ona matunda ma thithino yake ni makurano. Macio matikugirite tweke maundu ma tureka ni mukumenya twi reforms nyingi twikite twakiria reserve price ira tugutuhe mbeca njega kwa mwaka ucio tukoretwo twi wabici ona mieri 6 ya mathabu maria twiriga kurora turona mbeca cia arimi ni cio mathabu-ini mega ta maria mari kuma mwaka ucio ungi. Ivinda riva kuvi muno by mweri wa gatano ni tugukorwa tukilaunch injani ya Embu County riria rigakoragwa ni ruri rwa Embu County ni undu twariritie na governor na agatu promise wona twarikia process ya kule launch tondu rigakorwa ri grade cia the 3 factories laisi wetu agioka ku commission kigwanja gia stadium niguo igatumika mweri umwe muthenya wa Mandaraka na kirugura sako ya winners wanatwe ni tugakora tukilonjerwa njani riri. Arimi a macani mereiro kuthie na mbere kubeo bataraitha nguithie marivi ni thirikari mbeca iria matinagio kabora kabora. Ngiribotera Inoro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Hogena kuo arutwo 5 ni makwire na angi 6 makagurara hamwe na ndereba mutino-ini wa barabara uri uhanikire itura-ini ria Delamere barabara-ini ne ya Naivasha guthi mwena wa Naikuru. Mutino uyu ukuruhanirie matatu ya SWAT shuttle na rori gukerekana iriganire hindi iria matatu ekugeragia kuhituka ngari ingi. Ngige wa Nyamu niwe wina riboti ino. Maya nimo matigari ma matatu iria gukuite arutwo wa cukuru wa airetu wa Friends Bihi uri uri mwena wa Vihiga. Thabari ya arutwo 11 aria meguthiaga mwena wa Nairobi igithirira haha thutha wa matatu ino kuguthana na turera na gute mwerekera na gucoka kugaragara. Precisely around 2, that is there's a passenger vehicle which was coming from Western. It happened that this vehicle was trying to overtake a long fleet of vehicles near the Delamere part of the road, when unfortunately another lorry was coming from the Nairobi General direction and it met head-on. And it was hit on the side and it flew several meters and landed in a ditch. Arutwo 5 ni makuite hau angi 6 makagurara hamwe na ndereba wa matatu ino na makaguthukio thibitari wa Naivasha level 4 kwa mukira urigiti. That's a very unfortunate event which could have been avoided if the drivers observe the traffic rules, especially this season where people are rushing to make a kill because there is a lot of there are many people who are traveling in this season. Andu eri gatagati ka mugwanja aria maguthukitio thibitari magituika nio magite na nguraro cia ikiro cia iguru, umwe agithamirio thibitari munene wa Nakuru PGH no ciongi agithaitirwo ari ICU thibitari-ini wa Naivasha. A driver inclusive makes 12 and so
it carries 11 passengers. There was no excess. Ruhonge rwa githomo kaunti-ini ya Naikuru rukinyitanira na urugamiriri wa cukuru ucio wa airetu uria uri kaunti ya Vihiga gutigirira aciari na arugamiriri aria makuite ni mamenyithio na aria magurarite ni matangikirwo. These students are from same school, that is in Bihi, a school in Mbale, Western, I think it is Vihiga County. I got that one from, after the accident, books were strewn all over, and the papers we collected, the examination papers and revision books. Kirifotera Inoro TV, Jetago Anigige Wanyamo. Urarikirie KCC na niurigitwo gwika atia kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire. Twina kothi makiria ma 80 hitukie ni thirikari cia diploma, certificate na artisan thiini wa journalism, ICT, catering and hotel management, tourism and travel, business, engineering, fashion and interior design, health, social and applied sciences, hairdressing and beauty, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Weyandĩkithie thiini wa April May 2023 intake iria irathi na mbere. Ni undu horo makiria tucere thiini wa campus itu ya kiriu Jordan Towers, Elimu Center, kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Jetago Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutwena Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, na no kilomita igire kumaramine. Thogora negiri igana rĩa 50 na deposit negiri 50, balance uri hena mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twena Vines Garden Georgia Farm na thogora wa 500 na kuona broti no o muthenya. Na yo deposit negiri igana rĩmwe, balance uri hena mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo, second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. iTrade Investment magikugwira miaka 17 mena bori yaku. iTrade ni maheanite makiria ma titles 5,000. Ni medetie project star iTrade Gardens, Topstead Estate Goigwa, Hill Park Estate Roiro na ingĩ nyingĩ. Magikugwira miaka 17 ni maragwitira project ya Very Prime Roiro Kamakis Kiratina 50 by 100 urenderio na thogora wa 850 wagura cash na 900 wagura na installment ukarehana mieri 6. Waliha deposit ya 1,100 ukanegererio buri. Broti shina ready title deeds. Hora 0752 100 100 Kanoshere Jewel Complex 5th floor Roy Sambu. iTrade Investment Limited, your trusted real estate partner. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes shina iron. Kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na kutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Twacokerie tugutwara iharo-inĩ tukumenyithia gũkũ nakuo ũrĩa gũikaire. Na ngucanio igĩrĩ cia rigi ya Kenya Premier nĩcio igathakwo rũciũ kwambĩrĩria mathaa ma thaa 7. Vihiga Bullets ikanyitwo ũgeni Police kĩharo-inĩ kĩa Buhungu ona cihanda thaa 9, nayo Tusker igathaka na Wazito kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka. Ũhotani wa Tusker ũkameteithia kwambatĩra nginyagia gacumbĩrĩ ka rigi, no yaga kũhotana gũthiĩ na mbere kũrũgamĩra namba 2. Gũkinya rĩu Gor Mahia nĩ ĩtongoretie ĩna pointi 55 nayo Tusker ĩna pointi 51 ĩthakĩte ngucanio 1.
Na kuma kå iharo-inä mwäroreri hau nä ho tågwäkä gaturumo mohoro maitå ma inoro hwainä no ndå gathiä kå raihu tondå wona ciehanda thaa ithatå tũgũkorwo na tabarĩra ya mwanya ĩrĩa gũkinyagĩra oro mũthenya wa kerĩ o kiumia tabarĩra ya taũkĩrwo njĩtagwo mũrũiki wa mũcoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia tũcemanie wona ciehanda thaa ithatũ.